tuko leo maino makune mabarara kore utheri na kore nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage. Rekei tũhoe. Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rikitu nĩtwagũtĩĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tha ciaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa kĩgongona. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire mũthamaki ũrĩ tha kuma thabarĩ iria tumire kuma rũcinĩ Ngai na watũkinyia mũciĩ wa Kinyaredia. Rĩĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli rotĩo. Nĩ wega nĩ ũtugi waku mũingĩ ũrĩa wĩ mũciĩ ũyũ mũthamaki. Nĩ tũrenda gwĩtĩkia hinya wa kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩguo ũraria. Na magongona mothe marĩa mahoyagwo na makainamĩrĩrwo kĩa hinya ma Ngai iria ng'eni magakira ki ũthamaki waku ũgathamaka tu Ngai. We nĩwe twatĩĩa na twambararia mũthamaki amu gũtirĩ ũngĩ tũngĩtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩaku wĩtagwo ndũire no tũraga ta ũrĩa ũtũraga. We ndũcenjagia Ngai, ũkaga ũgacenjia mĩtũrĩre ya andũ. Mũthamaki ũrĩ tha makarũgama na makehanda. Mũciĩ nĩ tũkwenda gũtiga rũri rwaku Ngai hamwe na wega waku Jehova. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Na nĩ tondũ nĩwe ũtwĩtĩkĩririe gũkinya mũciĩ ũyũ Ngai, ndahoya makinya mothe ma ndungata ciaku, arata na aciari arĩa megũkũ Ngai matuĩke makinya ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Nĩ twarĩga ũru o wothe Ngai ũrĩa ũkaga kũharagania igongona ona ũgatunyana kĩrathimo kĩa mũndũ. Nĩ twakiria kimaroho mothe marĩa mangĩrũgama kwaria ona kana gũthitanga Roho Mũtheru wa Ngai. Twahoya ũtũrũgamie na ũrũgamie ũru wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. We nĩwe twatĩĩa mũthamaki ũrĩ tha. Ndungata ĩrĩa ĩkũrũgama haha kũhunjia Ngai, ndamĩhoera ũhako waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Na ithuĩ tũigua ũhoro waku Ngai, tũũnyite na ũikare ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Nĩ twakũgoca mũno na twagũtĩĩa na twakũhũrĩra makobi mega tũkiugaga Ngai gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe. We nĩwe mũtheru mũno gatũrũme. Rĩĩtwa rĩaku tũrika rĩrotĩĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kũhoya na gũgũcokeria ngatho. Amen. Amen. Kwenda tũtanaikara thĩ, oya moko maku na igũrũ tũnyite ndungata ya Ngai ũgeni. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũnyita ndungata ya Ngai ũgeni nĩ kiugo kĩa Ngai tũranyita ũgeni nĩgetha atwarĩrie kiugo kĩa Ngai. Mũtiĩtĩkĩre kũhũrĩra ndungata ya Ngai rũhĩ rwega na nĩgetha atwarĩrie. Na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe mũtungatĩri Mwathi Zakayo. Amen. No ndangĩenda kũigua mwana wake na kĩndũ. Koguo no mwende. Oya guoko igũrũ uge ciana ciakwa nĩ igere. Ciana ciakwa nĩ igere. Ũkĩndũra ciana ciaku nduge nĩ igere maũndũ manene. Nĩ igere na kĩrathimo. Ngai arociĩrathima. Ngai arathimaga kũgerera ciugo cia kanua. Kanua kangiuga kĩrathimo gĩtuĩkaga kĩrathimo. Kangiuga kĩrumi gĩtuĩkaga kĩrumi. Ithuothe twa moko igũrũ tuge ciana citũ irathimo. Ciana citũ irorathimo. Ciana citũ rĩ irorathimo. Irogĩa na marĩtwa. Irogĩa na possession. Irogĩa na maũndũ manene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũke mũndũ gwĩtwo tũkĩte nĩ tondũ wa Lydia. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda tũkiuma haha ona ithuĩ. Ndĩna kwĩra andũ aya ona we ũkire kuma Nairobi ti kũrehana ũkire gũtap uga ndĩna Nairobi nĩ manjĩria kũmenya atĩ gũtap nĩ kuga atĩa tũkire tondũ ũteani wĩhothire time yaku, wahotha indo ciaku, wahotha ngari yaku yũke, woka kũrĩ rũgendo rũnene mũno na nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũgĩthire tondũ ũkwenda gũtap kĩrathimo gĩkĩ nĩgetha gĩthame gũkũ gĩthiĩ nginya kwanyu. Ndahoera andũ aya megũkĩte kũrehe Lydia onawe ũkiuma thome wa kũrĩa akorwo kwanyu ndũrĩ wacoka kware-inĩ rĩa wenjirwo Ngai arokũhotithia ũcoke kuo nĩgetha onawe ũkenjwo na ũgaturwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Angĩkorwo wĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũkũrathima ũthiĩ kwanyu umĩrĩre andũ a kwanyu mamake. Oya guoko igũrũ uge nĩ ndetĩkĩra. Ũhoro wa gwĩtĩkia nĩ
muhotho muno no makararagia na makaraga kwitikia undu uria gitumite tuke haha tukite tondu ithuothe ni turenda kirathimo ona nie tigo kurehe ngurehire njukire nigetha tata ndenda unyite uyu okire ti kurehe okire nigetha igerirwo moko na ithuĩ tukire ti kumurehe tondu korwo ni kumurehe tungimureheire Nairobi ciamani tungicokanĩra hana tumwĩre nyita na umagare kire giatuma turehe thogora nigetha onake muciari ũrĩa arĩaria ona yo rĩo yamoka na igũrũ uge ona gwitũ nĩ gwĩkĩke kĩũndũ ta gĩkĩ ona gwitũ nĩ kũhingũke maũndũ manene kũrĩa itarĩ na ingĩra nĩ nyingĩre maguta nĩ magaithanagio ũgathiĩ ũkagaithio nĩ mũndũ ũrĩa wĩ mbere ũyũ nĩwe wĩ mbere itũ na nĩwe ũgũtũgaithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hoya rĩakwa nĩ mwetu atĩrĩrĩ ũrĩa turia maru ũkĩgĩrĩrwo guoko ona niĩ ndĩturia ona korwo ngũturia ndĩ thutha waku njoete guoko igũrũ no njage kũmaturia no nĩ atĩ nĩ ndĩtabu kĩrathimo ngiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo andũ rekeire mwĩre ũngĩona mokĩte gũkũ mũkamona andũ gũkũ mũkana muonete aya nĩ thogora mũnene nĩ thogora mũnene ta ciamani atigire wĩra wa mbeca nyingĩ mũno harĩa uma aine ngũmũragia rũcinĩ ngamũria wĩna nĩ wacitiga akanjĩra ndigũcigĩra ndikwenda no nginya ona niĩ nginye ku tũkĩte nĩgetha ona ithuĩ tũta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũcoka haha mũndũ ũgwĩtwo mũbĩa tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Mburu nĩ arĩkia na niĩ onawe oka nĩgetha na niĩ ndĩkie nawe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega atĩ kĩrĩa gĩothe ũgũkĩte kũgĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo tũgwĩka mũndũ ũgwĩtwo mũbĩa tondũ kware na kũrĩa ihiga rĩauma kware ihiga ũngĩrĩrora korwo gũkũ kwĩna ihiga tũrehe ihiga haha no ũrĩrore wone ũrĩa kũhana andũ aya nĩgetha nao maicũhio andũ aya nĩgetha nao matabu andũ aya nĩgetha nao makorwo marĩ aira aho tũcokie haha tondũ tũtingĩaria kĩrathimo ũyũ tũtamenyete agerire nake tondũ nĩ kũgĩra agĩrĩte na tũtiũmbũkire na nĩgetha ũmenyithanie tũcoke thank you mũno na nĩ ngwenda tũhũrĩre ndungata ya Ngai rũhĩ wega na nĩkĩo kĩgetha gĩkono okorwo nĩ ta ithano wambe ũhurũke nĩguo wambe ũhurũke na ithano tondũ no kũgũcokia haha o rĩngĩ ugai ndungata ĩyo ĩrathimwo thank you God bless you na